Itemi-inĩ rĩa gũthara andũ ethĩ kuma mĩgendere-inĩ mĩũru, kanitha wa Transcontinental Christian Ministries nĩ wĩturanĩire na kũharĩrĩria tabarĩra ya gũkinyia gĩthomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu, kuongerera ũritũ wao na kũmahe gũtũ kwĩitũrũra maũndũ-inĩ marĩa mamathingataga. Marĩa mũreka mbere ya ciana mũratũma nginya ciana igata mwĩhoko wa gũkanjia bamĩrĩ, mũgagethĩna atĩ nĩ mwethĩna nĩ mũratũma ciana ciĩtigĩre bamĩrĩ nĩ tondũ ciana nĩ ikũra cice baba na mami nĩ maroaga, so o mũtũrĩre wao nĩ matũra maice bamĩrĩ nĩ cia mbara, mũgatũma anake anini mekare mate mĩciĩ, mũgatũma erĩtu metigĩre kũvika tondũ nĩ maramenya atĩ erĩtu nĩ marivagwo nĩ athuri ao. Tarĩu woka wera mũciari, tarĩu twĩtwĩte erĩtu kwĩ indo tũkorwo tũkĩbatarania cia mĩikarĩre yetũ, wathiĩ wera mũciari waku akũgũrĩre, mũciari waku agwacĩra ũndũ ũcio na ũbũthũ, nawe wĩta mũirĩtu ũkauma na gũkũ nja gũthiĩ gũcarĩria kũrĩa ũkũĩka atĩ. Arũgamĩrĩri a mũbango ũyũ morĩtie kanitha ũkorwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtara aciari na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre yao marĩ nao kana marĩ kũraya nao. Mwana ciatuĩkire ndungu na ndungu icio nĩ takuga atĩrĩ manyuĩte bangi, makanyua njovi, makarĩa mĩra, magacoka makanyua drugs, ũrũme guothe ũkathira na koguo bũrũri-inĩ kũthira ũrathira. Na ningĩũria makanitha marĩa mengĩ mothe mwĩtĩkĩre tũteithanie tondũ nĩ mũkuona ciana ciitũ nĩituĩkire cia njovi, cia bangi, cia kila kitu. Thirikari nĩ yũrĩtwo ndĩgatigithie mbara ya ndawa na njohi cia ibango iria ithararĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ ethĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.